yari ya agiko nohoro wa kumakania ni uria kwari marauga ati ni makorire uhoro wa kahiu karia kahuthiritwo kumuthecanga ni kwari na mibira ya kwigitira yariho oro ndumwe na ithimire ithimaga andu kurora kana mena virus ya HIV ni kwari na thakame nyingi muno passport ya Wahu yari hau methaine na ni indo iria ironanirio kana iratemanirio thiini wa igoti ria Milimani High Court muthenya wa ira hindi ria cira urathiaga na mbere riu kuragituika ati mbica ici iria iratuika ati irakirekereirio ni DCI marakorirwo makionania hihi uria gikuo kia Wahu kiari kia ruo kiria kiatumire mwiri wake ucoke kuoneka kuri Januari 4 mwaka muthiru kuringana na constable wa borithi ugwitwo Alan Njoka aratariirie ati riria matonyire rumu namba Y32 kuria Pino apartment ni kwari na murangeri uria wakorirwo akiona mwikoerwo uria oikaine ta John Matara ati uria atwikire ati ni aumire mukawa-ini ucio agithie eohete tauro wa hoiti wa ihoire thakame arauga ati we ni aratariirie kana muthigari agithi na mbere ni araugire ni akiandikithirie indo icio cia mibira kahiu oro ndomwe na indo ingi iria ciagikoretwo ikihuthika muthenya ucio na Njoka aratariirie mucirithania Alexander Muteti obitha o ni arakorirwo akionania mbica ithatu iria cionanagia uria mwiri wa Wahu wa komete handu haihuire thakame na ni kurari na mbica ingi iria ciahuritwo hakwi akioneka ati ni ari na nguraro uthio oro ndomwe na gutuine gwake kwa umotho mbica 15 kana ya gatano ni ronanagia uria atwikite ati ni ari na ironda ciari ndiku muno tondu ni athecetwo ciero-ini ciake na no kurari na mbica ingi iria ironanagia uria thingo mariri oro ndomwe na indo iria ingi ciothe ciari kuuta nyumba ya guikara yaihurite thakame oro ndomwe na tissue iria ciari na thakame no nake muruti wira thiini wa thibitari mwe kuria South B uretwo Rahma Abdul Muthoni ni aratariria kauga atiriri kuri utuko kindu thaa 4:30 ni kwokire mundu waragia oru muno na matharau ugwitwo John Matara na oka ni augire ati we na eohete tauro wayoire thakame na kehenania ati we ahurwo ni ekinae no na honokio ni andu a nduthi no we eandikithirie na akiuga etagwo Frederick Opondo wa ukuru wa miaka 36 ni arihire mbeca kaci nuthu agicoka akirihirwo ciringi 500 ni murata we na riu ni kuragituika ati ciro no uragithie na mbere gumenya kana fio mundu ogwitwo John Matara ni ekuohwo ni undu wa gutuika ati nionekana mahitia makuraga mwiritu oikaine ta Wahu ici cia karatathi-ini egaka kakere na riu karatathi-ini ga gatatu ici ni cia kuhonokia mao uhoro wa teng'eri aitu uria makoretwo makigia ngoga no makauga ati guteng'era thiini wa mao to gutuika ati ni marenda kuheo ngoga kana mbeca iria ihotanagwo no ni guthaitira maria maturigiceirie todo shesheni hakuhe nawe.